ũngĩhotomia maumĩrĩra ma arutwo mũthia-inĩ wa mwaka. Dan George wa Wĩrũ ena ũhoro makĩria. Kwegucia gwa thirikari harĩ kũheana kĩgĩna macukuru-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwaya gũthiĩ na mbere na kuongerera mũrigo mũnene kũrĩ arũgamĩrĩri a cukuru ici, kuona thirikari no ĩthiĩte na mbere na gũikaria kĩgĩna kĩu. Mũmbunge wa Boni akĩaria na arutani anene hĩndĩ ya kũruta mbeca cia ũkũria mwena ũcio nĩarutĩte thirikari mahĩtia gũkũ, akiuga atĩ arutani nĩ maragerera ihinda iritũ mũno na ikinya rĩa naihenya nĩ rĩbatie gũkinyũkio. Kenya, National Government of Kenya, please, can we have the capitation released? Sababu watoto wako shule, pesa hawana chakula, mwalimu wana vile anaweza kufanya, ako na bills anataka kulipa. Tafadhali, hao watoto wako na mitihani, wanajiprepare. Atarĩirie atĩ gũcerithĩrio kwa mbeca ici kũraiga gĩthomo kĩa arutwo aya hatĩka-inĩ, kuona atĩ marĩ tamu ya gatatũ. Can we have the government release the money so that these students can perform well, do well, and we have students who are passing rather than students who are failing because of government's failure to release their capitation. Hĩndĩ ya igongona rĩu ciringi mirioni 44.6 na kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere icigo-inĩ cia ũmbunge nĩ iheanĩtwo nĩguo gũtabania tabarĩra itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan George wa Wĩrũ.